cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Mugithi Singer Gibson Kioi wa Irimu uroikaine muno ta Kioi Junior uria once agikorirwo agitariria uria atakire itumi itumaga etikia ati ni kuri Ngai. In several interviews agikorirwo agika riria arari muoyo was yesterday buried mucii kwao, where we saw musicians ta Samido hamwe na Kamande wa Kioi, in general the whole entertainment industry makiria mugithi makimumagaria kuria mucii kwao. Turakorirwo tukiona mapasta aiganona hamwe na radio presenters na TV presenters magithie kuhurukia muini ucio rarutete wira munene wa kugutha gita na gutunga hamwe na kuina nyimbo cia mugithi. Despite ciugo ciake na witikio wake, Kioi arakorirwo agithikwo ni ndudu ya ahunjia in a total Christian way. Kenyans on social media magitetera kanitha after helping Bare Kioi, marakorwo makiuga ati ta ciugo cia mundu iria ngukorwo ngikuoti, the work of the church is to preach hope to those who have been left and the other mourners. Ni debate irakorirwo ikinenehio muno guku social media, andu makiuria gitumi gia kanitha gwitikira gukorwo igithika muini ucio wakoretwo akiuga maita maingi ati we ndare itumi cia gwitikia mwene nyaga. The whole entertainment industry makiria industry ya mugithi ni iragikorirwo kiumagara kuria mucii kumagaria umwe wao uria urakorirwo kihuruka thutha wa ndwari ya ihinda inini. Oso ni turagikorirwo tukiona ahunjia maiganona na undu ungi uragikorirwo kihanika muini wa nyimbo cia mugithi Samido riria araheirwo microphone ya kiroro akiaria arari muginya ni gutariria na miario yake ni uria aragikorirwo akihotwo ni maithori ni kuona mundu gwitwo Kioi Junior ni acangeire muno hari gwiukiriria wake wa wini wa mugithi na makiria kumuthomithia kuhura gita. Ni imwe cia ndeto iria iragikorirwo ikiumana guku social media, na thabari ino ya mwisho ya mugithi artist Kioi Junior arohuruka kwega kuraga. Ithuĩ twatigwo thabari no ino thie na mbere na ku make sure ni wa like video niguo ngamenya ati ni urenda